Uweze kutuongoza. Ũgemu na managĩ ma mbirarũ matonekaga kaingĩ nĩmo mahumbĩte riri igongona rĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Lang'ata. Ulinzi wa taifa. Ikinya gwa ikinya, kahora kahora na mĩrũri ngũrani. Mbirarũ cia maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ ta mũtugo wacio cianjĩrĩria gũthoitha kuma thaa inya cia kĩroko. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe komanda mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya kũrĩ mbirarũ kuona rũhonge rwa batalioni ya Kenya Rifle rwa 21 nĩ rwambatĩrĩtio ngathĩ na rũkarathimithĩrio bendera na ũguo rũkegwatĩra wĩyathi na ũrũgamĩrĩri waruo kĩũmbe. I take note that this unit is slated to relocate from Mariakani to Manda in Lamu County. This occasion is therefore a moment of great pride as we present the regimental colors to the unit. Rĩrĩ nĩ ikinya President Uhuru augĩte nĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria mĩhaka-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Together with the Kenya Navy base Manda, the unit will establish a permanent presence in Boni Forest, from where it will secure our border areas, support the Manda base. President nĩ atũgĩrĩtie kwĩhotha kwa mbirarũ akiuga ndarĩ na merira ma kwĩhokera mbirarũ honge itiganĩte, akiuga nĩonete ũrĩa ciranyorokia maũndũ. On account of your record of delivering superlative results, I have tasked the KDF from time to time to take charge of various strategic national programs and to even rescue failing institutions. You are the spear of our safety, our shield against those who would wish to do us harm, and a beacon of inspiration for the entire nation. Nayo mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ kũrũgamĩte kuona gũtirĩ ndege kũmbaga kana kũmbũka kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ ona kana gũkuhĩ na gũkũ kuma thaa inya cia rũcinĩ nginyagia thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ igongona rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.